Nĩ njũĩ ndagĩka icio ndakũhe nĩ njega. He mũndũ ũretwo Gathoni arĩ kũrĩa Kĩmũcũ, arauga atĩ nĩ weka wega nĩ gũtũhe kahinda kau, nĩ ndateng'era ndekĩra thimũ yakwa kandi na rĩu nĩ ngũkorwo ngĩandĩka. Ũguo nĩ twetereire message yaku na o mũndũ wothe twarĩrie nĩgetha tũmenye mathĩna marĩa andũ a kahũa makoragwo magĩthiĩra na mbere. Rĩu nĩ tũkoretwo tũkonaga hĩndĩ ciothe kahũa nĩ karaiywo, no tũgũcokerera harĩa tuma, tũkonaga kahũa nĩ karaiywo na karaiyĩrwo ithĩi-inĩ na gatiraiywo. Gũtirĩ kahũa tũiguĩte kaiyĩtwo ke mũgũnda atĩ andũ magoka magatua, karaiywo gagĩkonyorwo kana ke factory-inĩ. Hihi nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere? Ũici wa kahũa ũkĩte nĩ ũndũ wa ũkoroku witũ andũ a Kenya, tondũ angĩkorwo mũndũ no athiĩ akaiye kahũa, nĩ kuonania nĩoĩ kwĩna kahũa. Kwoguo most likely nĩ an inside job, nĩgetha kahũa kau ũkoya ũgathiĩ ũgatwara kũrĩ millers arĩa marakĩmiru kahũa kau. Kwoguo ti atĩ nĩ ũndũ wa magegania atĩ wa karaiywo nĩ andũ, na gũtirĩ ndũngiuma haha ũthiĩ ũkaiye KBC. No mũhaka ũkorwo mĩũĩ nĩgetha ũthiĩ ũkaiye kuo. Nĩ itha mũndũ wa KBC ũke kũiya gũkũ, nĩ mũndũ ũĩ ũrĩa kũrathiĩ. Koguo karaiywo no No acio matongoragia thothaitĩ icio, eh? Wabici mawocimeni ona generally aruti a wĩra na maybe ona amwe wa some of the committee members. Nĩ kũrĩ ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka atongoria a thothaitĩ, arĩmi na KPSU, KPCU? Warĩ ho KPCU ĩtanathiĩ receivership. Kwarĩ ũnyitanĩri mwega, ona ndigwĩciria ũrĩ waigua ũici wa kahũa ever. Ũici wa kahũa ũrokire na liberalization, na makĩria ihinda rĩrĩ KPCU ĩrakoretwo ĩrĩ under receivership. Ndagĩka ĩno tũkwaria KPCU ndĩrĩ under receivership? Rĩu ndĩrĩ under receivership. Koguo ĩ moko-inĩ ma arĩmi. Arĩmi. Tondũ nĩ ya arĩmi. Haya, ĩrongoreirie nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩrongoreirie ya gũkorwo nĩona atĩ mũrĩmi nĩ atiga gũthĩna arĩ na kahũa na nĩguo kendirio goro mabũrũri ma na nja? Wa mbere, kuma twa KPCU yoima receivership, nĩ tuoire milling license na warehouse licenses na tũkĩambĩrĩria gũkonyora kahũa kama kawaida November 2014, na tũkĩaranĩria na bodi tũkiuga thĩna ũrĩa wa mũrĩmi mũnene nĩ gũikarĩrio mbeca ciake, na cioka igoka itarĩ njiganu tondũ itinĩtio maũndũ maingĩ mũno. Yani mũrĩmi thĩinĩ wa value chain ya kahũa nĩwe ũkoragwo arĩ wa mũico kũrĩhwo. Tũkiuga nĩ tũgũcoka kũrĩha, tũkwambĩrĩria kũ pilot an innovation, kũ pilot na kũrĩhaga mũrĩmi arĩkia kũmirĩrwo kahũa na kangirĩndwo, tũgacoka tũka negotiate thogora, na nĩguo tũkoretwo tũgĩka, na ĩyo nĩ innovation ya KPCU. Wa kerĩ, nĩ tũrakorwo na mũradi ũyũ wa tũrathondeka wa kũrĩma kahũa ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ mũrĩmi oka wĩragwo ndarĩmaga wega tondũ kwĩna high cost of production, kana ndarenda kũ invest in kahũa-inĩ rĩngĩ tondũ gũtirĩ mbeca na gũikarĩrio mbeca. Kwoguo nĩ mũradi ũcio nĩ tũraũthondeka nĩgetha tũhote gũteithia mũrĩmi. Tondũ macio nĩmo mawĩra ma KPCU kuma o kĩambĩrĩria. Tũrĩ oro hau, reke twambe twaranĩrie na Mũgo kuma Kĩrĩnyaga. Hello Mũgo. Hello. Ndamũgeithie mũrĩega. Nĩ twageithĩka mũno. Wa marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩrenji Mũgo. Thiĩ na mbere Mũgo. Na rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, na tondũ nĩu kahũa gakoretwo kena mathĩna maingĩ ma mũgũrĩre ĩ, kwani mũrĩmi akoragwo ena ataragwo atarĩ mũkega ĩ, njũria yakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndũĩ ĩgiragia kahũa gatigatwarwo thĩinĩ wa auction kagũragwo direct, tondũ thoko yothe ĩrĩa ĩkoretwo ya kahũa ya gũkoragwo gakĩgũrwo na njĩra ya auction rĩ, nĩ ĩtũmaga kahũa ga Kenya gakorwo gakĩgũa na njĩra ya igũrũ mũno? Ngwĩciria nĩwe ũranyita. Ya, ngĩcokia kĩũria kĩu aroria, nĩkĩ kĩgiragia kahũa kendio direct? Gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kwendia kahũa direct. Watho ugĩte kũrĩ njĩra igĩrĩ cia kwendia kahũa, auction na kwendia direct. No kwendia direct ihinda rĩrĩ kwĩna thĩna, nĩ tondũ kwendia direct nĩ kuga atĩ wĩna mũgũri kũrĩa mũrĩmo na Nĩ mwaranĩirie nake na nĩ akuoya kahũa gaku. Na tondũ arĩmi aingĩ kana endia kahũa aingĩ arĩa metagwo marketing agent makoragwo marĩ agents cia andũ arĩa magũraga kahũa kũrĩa. Rĩu woni witũ ta KPCU nĩ atĩ na twathuthuria mũno, tondũ andũ aya nĩ agent ya kũrĩa, matingĩenda direct sales, na nĩ kwĩrĩtwo ũguo maita maingĩ atĩ direct sales itingĩ waki Kenya, na ithuĩ nĩ tũroiga no ĩ work, tondũ ĩkwenda ũgĩe ũngĩaga kwendia traditional market iria cia tene, no wethe market ici ingĩ na no igũre kahũa direct. Na hau rĩu nĩho tũrĩ na nĩho tũrorete na nĩho tũramũrĩka ta KPCU, nĩgetha tuone an alternative gũkĩra gũthiĩ auction. Tũrore, tũngĩrora mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra ũrĩmi wa kahũa rĩ, nĩ macũngĩrĩirie nginya andũ aingĩ gũkorwo magĩkamunya. Wa mbere tũrore KPCU gũkorwo ĩ under receivership, koguo mũrĩmi akamba agakua ngoro, akona kambuni itũ nĩ gũthiĩ ĩrathira. Agacoka akona mũratawe nĩ amunya kahũa, nĩ aiga mũkawa, nĩ ũratherema. Nĩ ũkuona ona KPCU hihi ona yekĩra mĩtaratara mĩega ya kahũa, nĩ ũkuona ta tũgũkorwo na kahũa na nĩguo kamunyirwo? Kahũa nĩ gegũkorwo kuo, tondũ ũngĩaga kũrĩma kahũa kana ũngĩaga kũrĩma mũmea ũrĩkũ kana ũrĩkũ, angĩkorwo gũtirĩ mũgũri, the market is there, and that one we are very sure. Market is there. At present kwĩna very low production Kenya. No mũhaka ĩ address production, tondũ ndũngĩkiuga nĩ ũratwara thoko kahũa karĩa kega mũno na ũratwara tani 50. Nĩ kuga ndũrĩ in business, tondũ angĩkorwo gũkĩendekaga gatani 100 rĩ, na itironeka rĩrĩa ikoneka rĩ, ndũngiuga wĩ biacara-inĩ ya kahũa. Arĩmi a kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ngoretwo na tũkĩarĩrĩria haha twĩna ndereti ũyũ ya kahũa, ũkaigua nĩ marauga atĩ nĩ merirwo matikendagie kahũa kao ũguo kwendia direct, na makĩrwo kũrĩ koragwo na single milling marĩendagia me rungu rwa ngurubu, na makĩrwo atĩrĩrĩ, tũrĩ mũgũragĩra ciringi 100, no makinyagĩrwo nĩ ciringi 20. Hihi handũ haha mũrorete atĩa mwĩ ta KPCU? Ithuĩ ta KPCU, ngwĩrire o tene harĩa atĩ rĩrĩa tũracokire, nĩ twarorire icio ya kahũa ka Nyĩrĩ, tũkĩrora kahũa karĩa kangĩ, tũkiuga ithuĩ nĩ tũrenda kwehereria mũrĩmi mũrigo wa gweterera mũgũri atoĩ. Kwoguo rĩ, nĩ tũrĩhe kahũa gaitũ cash thutha wa kũmiru na kũgrade. Na arĩmi arĩa mahotete gwĩka ũguo mũno nĩ arĩmi aya metagwo planters, aya anini. Cooperators nĩ arĩa tũ mokĩte mũno kũrehe kahũa kao nĩ cooperators from Rift Valley, na aingĩ ao ũngĩmoria nĩ makenetio nĩ mathogora macio tũraheana ihinda rĩrĩ na kũmarĩha ũguo tũramarĩha. O tũgĩtagĩrĩra kuoya thimũ ya Kĩrũbi, mararĩhwo ta ciringi cigana hihi? Nĩ ĩrathiĩ ĩrarĩnji ĩrakinya ciringi between about 80 shillings a kilo of cherry. Kĩrũbi. Keni wa Kuraya. Ĩĩ, ndageithĩka. Kwana na atia mwina mugeni? Tũtirĩ na ũru ithuĩ. Ĩĩ, ni gũkũ nĩ mwena wa Maĩ Mahiũ Naivasha. Na nĩ ndakena mũno tondũ njumĩte Gatũndũ, handũ tũrĩmaga kahũa mũno, na nĩ ndonetio nĩ baba ũhoro wa kahũa na twatwaraga gĩthĩi gĩtagwo Ndũndũ Tea Factory. Njũri mũgeni atĩrĩrĩ, Keni. Nĩ tũkĩrĩma kahũa, nĩ ndonaga tũgĩkomberwo ndawa ya kũhũra, na rĩngĩ ngona mũthee atatũma gĩthĩi tũthi tũgĩre fertilizer, na rĩngĩ akoragwo ihũrĩtio kahinda karaihu. Rĩu njũrie mũtaaramu ũyũ wa kuma kũrĩa KPCU atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ ndonaga wa fertilizer yoka, kahũa nĩ gakoragwo tũkĩhota gũgaitĩrĩria, tondũ rĩngĩ tũtiakoragwo, mũthee ndakoragwo na mbeca, na hĩndĩ ĩno twaheo fertilizer twakaharagĩrĩria, ngona gũgĩkinya December hĩndĩ yako nĩ gaciarĩte wega biũ na kena nginya nĩ tũkahũrĩte ndawa gatirwarĩte. Rĩu no njũrie ũhoro ũcio wa kũhe mũrĩmi indo icio nĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere, agacoka kũrĩha baadaye? Arabu Keni rĩ, mwena wa Mai Mahiũ nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa mũmacaga mũgĩtũthomera mohoro. Congrats na mũkinyĩre o hau. Thank you very much, Ken. Thank you mũno. Geithia andũ a Maĩ Mahiũ mũno makĩria, no mere nĩtũmendete mũno makĩria. Thank you, Ken. Na ithuĩ tũmwendete mũno, tũmwote guo hwainĩ mũgatũrehera mohoro mathaka. Thank you. Kĩrũbia aroria atĩrĩ, tene nĩ monaga gũkĩheanwo bataraitha, ndawa na kahũa gagakũra wega. Hihi ũndũ ũcio no ũtũire kana nĩ wĩ mũtaratara-inĩ? Kwa ihinda rĩrĩ ũndũ ũcio ndũrĩ ho, no ithuĩ nĩ tũraranĩria na andũ arĩa maheanaga indo icio cia ũrĩmi. Nĩ tũnyitanĩte na andũ maretwo Kilimo Faida, arĩa marahe arĩmi ndawa cia kũrĩma kahũa on credit. Moka twakonyora kahũa twendia, tũgatinia mbeca cia Kilimo Faida tũkamanengera, nake mũrĩmi tũkamũnengera iria irĩ ciake. Aya maroria atiriri, he mũndũ wandĩkĩte akoria price kana bei mũnegotiataga na mũrĩmi kana na mũgũri? Bei ya kahũa ihinda rĩrĩ tũranegotiate na mũrĩmi. Mũrĩmi ũrĩa? Ĩĩ, kũringana na thogora ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa Nairobi Coffee Exchange na New York prices, tũkanegotiate. Ĩĩ. He mũndũ ũroria, will coffee ever help people as before? Nĩ kahũa nĩ ũkuona ta kũrĩ handũ gagakinya gateithia andũ ũrĩa twaiguaga kahũa rĩrĩa kahũa gatamunyagwo? Kahũa nĩ gegũteithia andũ, niĩ ndĩna mwĩhoko ũcio ta mũngirigaca. Rĩu nĩ twambe tũtige kwaria ndeto cia KPCU. Ta mũngirigaca ndĩna mwĩhoko ũcio, tondũ mũmera ũrĩa ndakwĩra ũtangĩgũteithia nĩ ũrĩa ũtarĩ thoko. No angĩkorwo nĩ kũrĩ thoko, na kahũa ga Kenya nĩ speciality coffee, nĩ karĩ thoko, nĩ gegũteithia. No nĩ tũkwenda akorwo nĩ arĩmi, ndoiga ndũngĩthi kwendagio kiro 50, no mũhaka wongerere nĩgetha ũgĩe na economies of scale, ũkona mbeca nyingĩ, ũgakĩona cia gũthiĩ mahũthĩro maku, na ũkona cia kũ-invest kũrĩa kũngĩ ũrenda kũ-invest. Harĩ wĩra mũnene mũno wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrutwo ihinda rĩrĩ nĩ thirikari nĩ ũndũ wa gũkũria kahũa kaingĩ, ũrĩa ũtarekĩka ihinda rĩrĩ, na ngũhope na devolution, tondũ rĩu wĩra wa ngirigaca ũcokete gwĩ counties. Counties nĩ igũ take that role seriously nĩgetha kahũa kongerereke. Na nĩ tũraigua kũndũ ta Murang'a gavana nĩ arakĩruta wĩra mũnene. Kũndũ ndĩraigua nĩ maraheo coffee, maraheo thumu wa ng'ombe, nĩ maraheo seedlings cia kũhanda nĩgetha macokererie. Na kũrĩ na mbeca ciĩtagwo commodity fund, iheanagwo nĩ ministry ya ngirigaca. Unfortunately, andũ aingĩ matirathiĩ gũcigĩra nĩ ũndũ wa ũkũria wa kahũa, nĩ tondũ nĩ marĩ na ka experience rĩrĩa retagwo CODEF hau mbere. Kagiririe macoke gũthiĩ gũcigĩra, tondũ wa harĩ clauses icio demand atĩ nĩ ũkwenda ũgarantiwo nĩ mũndũ. Maybe kũrĩa kũngĩ no gũthiĩ ũguo, no Central kwĩ hinya mũno ũthiĩ ũkoe rũni rwa kũrĩma, ũgrantwo nĩ mũrũ wa nyũkwa tondũ nĩwe ũkĩrĩ neighbor waku, kana ũgrantwo nĩ mũrata waku. Central wĩra ũcio wĩ hinya, na nĩ ũrĩmi wa kahũa mũno mũno nĩ wĩra wa arũme tu wa atumia. Ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ no maremwo nĩ kuoya mbeca ici nĩ tondũ wa kwaga guarantor, ũrĩ oho nginya thaa ici, kana hihi nĩ weheretio? Ĩ, ũrĩ oho. Ũrĩ oho. Ũrĩ oho, nĩkĩo mataragĩra. Ona kũrĩ andũ amwe taito ciao ndĩraigua irĩ ona na CODEF kana commodity fund matarĩ marahota gũcioya tondũ nĩ maremirwo nĩ kũrĩha. Hihi nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Ta rĩu Kenya mũndũ akinya nĩ tũkoragwo tũkĩmenya gĩtheri, gũtirĩ mũciĩ ũngĩingĩra wage gatheri, tondũ nĩ mboco na mbembe. No ũgakora he mũrĩmi ũtũraga arĩmaga kahũa kũrĩa Nyĩrĩ, ndarĩ agacama ũũ, tondũ kahũa gaka gaitũ rĩ kambaga gagathiĩ na nja, gagacoka gũcoka kena goro mũno. Nĩ kuga atĩ tũtirĩ kambuni kana factory ingĩthondeka kahũa gaitũ na ithuĩ tũgakanyuagĩrwo gũkũ? Kahũa no gathondekwo, no kwaga kũnyua kahũa thĩinĩ wa Kenya nĩ historical issue. Hĩndĩ ya colonialism kahũa karĩ a commodity ya gũtwarwo Britain nĩ athũngũ ke kao, na nĩ kwarĩ watho hĩndĩ ĩyo ndũngĩkaranga kahũa gaku ũnyue, na ũngĩekire ũguo wokaga ũkahingĩrwo kahũa gaku gũtua ta ciumia 2 kana mweri, tondũ nĩ weka mahĩtia. Mawatho macio rĩu matirĩ ho, na nĩ ũndũ wa ũguo historically mũthũngũ akĩ discourage Mũafrika kũnyua kahũa, especially rĩu mũkenya. Macani moka magĩ take over. Otherwise kahũa nĩ karathondekwo. Ona rĩu KPCU nĩ tũra roast kahũa na tũgakendia, na nĩ tũrĩ na kahũa. Nĩ ũgũthiĩ na kumati nĩ ũgũkora kahũa tũreta kahawa yetu, nĩ ga KPCU. Oho, koguo thĩna mũnene bado tũrĩ ona meciria to he mũndũ ona ũkwandĩkĩte ha message yake, ndinamenya kũrĩa athiĩ tondũ nĩ ciakorwo ciaingĩra nyingĩ mũno, akauga atĩ bado tũrĩ ona meciria marĩa ma mũthũngũ. Ũguo kahũa rĩ no konekaga ta tũtagĩrĩirwo nĩ gũkanyua. Tondu nĩ ũkuona nginya ta rĩu twĩ wĩ taũni ona ũkĩnyua kahũa nĩ ũrona anga ningĩ nĩ ta kwagĩrĩirwo ti ta kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Wega nĩ kwamba nginya kweheria meciria macio. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa regulator ũcio gwĩtwo Coffee Board na Ministry ya Agriculture magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka, kweheria mentality ĩyo. Ningĩ ona kũrĩ mentality ĩngĩ, ĩ kahũa nĩ koru, wanyua ndũngĩkoma, anga ndũngĩka atĩa, maũndũ ta macio. Karĩ myths ciao cia historical igiragia andũ manyue kahũa, no rĩu o kahũa nĩ kara take up in Kenya. Na ũngĩgĩkora Java ũkoraga kũihũrĩte, onakorwo nĩ andũ affluent ũkoraga kũihũrĩte. Maybe kũrĩ program ĩrarehwo nĩ CODEF ya youth, kũma encourage kũnyua kahũa na kwendia kahũa. Koguo wahota kũgũrĩrwo macini ĩyo ya kũrugagĩra andũ kahũa na kũu mĩgũnda-inĩ, ũmĩoe ũthiĩ ũrugage kahũa ũkenderia andũ. Kĩũria kĩũrĩtwo kĩũrĩtio haha nĩ Mũthoni ĩ aroria ambunge mena itemi rĩa gũcenjia mawatho macio mahinyagĩrĩria mũrĩmi. Nĩ Mũthoni, Mũthoni kuma Kangoco. Ĩ, ambunge mena itanya rĩu. Ũngĩririkana, gwĩciria kiumia gĩthiru kana ciumia 2 ithiru, Irũngũ Kang'ata, mũmbunge wa Kĩharu, nĩ arĩ na mbiru aratwara mbunge ya gũcenjia mawatho marĩa marĩ kuo. By the way, right at present gũtirĩ mawatho ma kahũa marĩkũ kana marĩkũ, tondũ nĩ maripirirwo on 30th June 2013. Koguo nĩ maracenjio na nĩ megũcenjio, ona thirikari no ĩragĩikara thĩ kũmathondeka, nĩ megũcenjio na andũ nĩ marerwo ma contribute moige ũrĩa marenda nĩgetha kahũa gatuĩke attractive. Okay. Na rĩu kĩũria kĩa mũico biũ, na ningĩ nĩ ũgĩcokia na ndagĩka o nini rĩ, kũrĩ andũ ta rĩu ciana citũ ciumĩte gũkũ igathiĩ kũmatha mabũrũri ma nanja, na no ko amenya ũrĩa kahũa makagũra na kũrĩa ke goro mũno rĩ, mũndũ ta ũcio akona ingĩgũra macini ciakwa ĩ njũke hingũre kĩganda gĩakwa gũkũ, ngũrĩre arĩmi kahũa wega na ningĩ endie, no kũhoteke? No kũhoteke, gũtirĩ mũndũ ũgirĩtie. Ndakwĩra icio ya kahũa andũ kwaga kũ invest properly in coffee nĩ historical. Kahũa nĩ ka mũthũngũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrenda ũhoro wa kahũa, na nĩ kwageretio nĩ mwanake ũgwĩtwo Karĩithi kana mũthuri ũgwĩtwo Karĩithi wathiĩte Amerika, goka nĩwe warehete idea ĩyo ya Nyĩrĩ ya kũgũra cherry na ciringi 100. Andũ othe makĩmugĩrĩria, akiugĩrĩrio agĩ resign. Ĩ tondũ agũgĩka atĩa? Nĩ mwarega kũ understand concept, tondũ concept yanyu no ĩrĩa yanyu na mũthũngũ noyo mũrenda gũtũra nayo. Rĩu agĩkira. Rĩrĩa aracokera rĩngĩ mena Ndĩritũ Gachagua nĩgetha moe kahũa ka Nyĩrĩ, ningĩ maroigĩrĩria. Na ndũkariganĩrwo, Kenya, atĩ nĩ kũrĩ those cartels iria itũire benefitaga na kahũa, itangĩenda kũigua kũrĩ na ũgarũrũku thĩinĩ wa industry ya kahũa. Koguo korwo andũ no metĩkĩre, mũndũ amenye kahũa nĩ biacara yaku we mwenyewe ta mũrĩmi, ũnyite kahũa gaku, ona mũndũ ũgũkũgũrĩra wega ũkendia ũtegweterera kwĩrwo ĩhĩ ndũkambe kwendia. Gũtirĩ mawatho thaa ici atĩ magirĩtie mũndũ ndakendie kahũa gake? Gũtirĩ mawatho magirĩtie mũndũ ndakendie kahũa gake, na nĩkĩo kwarehirwo window ĩyo twĩtaga ya direct sales. No ndĩrakwĩra, it is not that easy, tondũ no mũhaka ũmenye ũrĩa thoko ya kahũa ĩkoragwo ĩhana Kenya na thĩ yothe. Na ndĩna mwĩhoko atĩ KPCU ĩngĩrũgama wega ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrũgamĩte, maya magatuĩka history maũndũ. Thengio mũno, nĩ twakena nĩwe gũka, na andũ nĩ makenete mũno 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 mũno, nĩ marandĩka mũno na andũ makauga ũgeithio mũno mũno. He mũndũ message yake nĩ kũraya ora, no nĩ ngũmĩririkana, auga geithia mwarimũ wakwa, ngwĩciria thomire ya Haiti. Nĩ ũrathomithia kũu? Ĩĩ, nĩ thomithĩtie Ahiti Nyahururu. Oh, harĩa Nyahururu, ũtanakinya Nyahururu taũni. Andũ a Nyahururu nĩ njũĩ nĩ marakĩmenya ũhoro ũcio, arĩa mathomeire Ahiti othe. Ĩ, arĩa mathomeire Ahiti na arĩmi a Nyandarũa othe, gũtirĩ ũtanjũĩ, tondũ ndarĩ district agricultural officer Nyandarũa ngĩcoka gũka Nairobi. Thengio mũno makĩria. Etagwo Waithera wa Njogu, na thengio mũno nĩ tondũ wa Thank you. gũka. Twakena mũno, na hinda rĩngĩ no twende ũtũcerere thĩinĩ wa studio citũ. Asanti sana, na niĩ nĩ ndakena mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩu nĩgetha twarie maũndũ ma kahũa na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe, tondũ andũ aitũ nĩ makwenda mathomithio na moime kĩrathi kĩu gĩa gwetagĩrĩra kwĩrwo, tondũ ũcio noguo no thĩna onaguo kũrĩ arĩmi aitũ. Thengio mũno makĩria. Na rĩu yuma ndereti njega na we wetĩkĩra gũtwarana na niĩ twĩna Waithĩra wa Njogu agĩtwĩra ũhoro wa KPCU kana wendia na wonjorithia wa kahũa. Ndiũĩ kana nĩ waigua wega atĩ kahũa tiga gwĩciragia nĩ gathũngũ. Kahũa nĩ gaitũ ithuĩ tũnyue, na korwo nĩ koru rĩ, matingĩtũgũragĩra. Ũguo ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ wanyua kahũa ndũgũkoma. Ũguo kenaga rĩrĩa ũkũigua mũndũ agĩkwĩra no ngũtware coffee date, ĩni ũkanyua kahũa ũgakena na ũgagĩthondeka bũrũri witũ, na ke mũrĩmi agakorwo agĩkinyĩrwo nĩ mbeca icio. Thengio, twambe tũhũmũke oro hanini. Mũthoni wa Mũkiri e mwena ũrĩa ũngĩ nĩ egũtũmenyithia maingĩ.